Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagika-ini ino na ira riri wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakenio ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngagoca Ngai ni tondu wa kunjitikiria na he ihinda ringi gukorwo tunyitanire hamwe nawe mahwa-ini ma hwa-ini utungata-ini uria Ngai witu atwihokeire, amwe aria mari kuraihu muno na aria angi mari gukuhi muno. Ngai amurathime tukiruta wira uyu. Mwi karibu sana athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, na mwiho nigetha mutungate Ngai uria twendete. Ni mwitikirikite wira-ini uyu. Ngai witu amurathime na amwike wega. Ndukae kwĩira kana kwĩnyarara, ndukae kwĩhuthia, na Ngai witu ni mutugi. Ngwenda tuingire mahoya-ini nigetha twambĩrĩrie guthoma kiugo kia Ngai turi thiini wa ibuku ria kuguririo 14, na ni njui Ngai witu ni egututeithia na ni egwika maundu mega. Rekei tuhoe. Uthingu waku nducenjagia na ndugarurukaga. Uthamaki waku nducenjagia we Ngai wa iguru na ndugarurukaga. Unene waku nduri hindi wagagaga kana ukagagio. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Wi Ngai utũraga ikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Kuma hindi ya agu na agu ũtũrĩtio ũthingu na ũtheru tondu wi Ngai. Nindagutia muno Jesu kigongona kia ma. We wanyararirwo muhuro wa riwa no kiambo mutharaba iguru. Thino yothe ihinda ni ikinyu imenye ati we niwe muthamaki wa thamaki. Kuri manoragwo ni tondu waku, kuri mananyarirwo ni tondu waku, no ihinda ni ikinyu urowirire wira waku. Ni thengio Jesu kigongona kia ma. We uikarite guoko-ini kuria kwa Jehova Ngai. Ni ndakwinyihiria muno. Meciria maitu ni meciragio mawaganu. Ngoro citu ni ciikaga na igathugunda maundu matarakugocithia. Mĩĩrĩ ĩno itu ndikoragwo i mitheru undu ingĩtikirika gwitwo hekalu yaku. No ni tondu wa thakame ĩrĩa ĩraitire mutharaba iguru, twahoya guthambio na gutherio niwe we Ngai wa iguru. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ndatheria studio no na thakame theru ya gaturume, ndamitheria na mwaki wa Roho Mutheru, ndetikia wi Ngai iguru ria kigongona giki. Itura-ini riria turi ria Gathanje Mujeme, ndiritheretie na ngaria mura na thakame theru ya gaturume. Ngaritigithukania na aria mari thiururukaga utuku makihoya mihianano. Ngaritigithukania na aria matengeraga ciugo-ini cia ng'ombe cia ndwa na cia nguku. Ngaritigithukania na aria matengeraga micii-ini ya andu menjaga utuku. Ngaritigithukania na uhoi wothe wa mihianano thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We riria wainukire kwanyu Nazarethi, woigĩrĩirio nĩ itura ria Nazarethi rigikwira kwi maundu riguaga wekire Kaperinaumu, no we ukiuga ni kuhuthiire munabii age kuiguo kwao. We tondu wi Ngai na wi muiguatha ni ndakwambararia muno na ndagutugiria. Itura riri moko-ini maku Jesu kigongona kia ma. Kiria tureganite nakio ni uhoi wa mihianano,
nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ ihiko cia atumia gwa atumia, nĩ waganu wa gũcambithia na gũkĩrĩra wĩra wa Ngai. Tũkambararithia wĩra wa mũtharaba ũrĩa ũrarutĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩambarare na rĩtũre ho. Reke rĩtwa rĩaku rĩtũgĩre na rĩtũre ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Itũra rĩrĩ Mwathani ndarĩiga moko-inĩ maku, ngarĩnyitithania mũthamaki wa thamaki na kĩgongona gĩkĩ, kĩrũĩrĩre itũra rĩrĩ na kĩarĩrĩrie athuri na atumia na anake na airĩtu a itũra rĩrĩ na ciana nyinyi. Ndahitha ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũharĩrĩirie makorwo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri me kũraihu, ona arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũtiga andũ ũkombo-inĩ wa mehia na mawaganu. Jesu kĩgongona kĩa marĩa mangĩkĩorota nĩo meorota mathire. Arĩa mangĩũkĩrĩra wĩra waku nĩo meyũkĩrĩra mĩciĩ-inĩ yao na maũndũ-inĩ mao. Miumagarĩra na mĩhũndũkĩre yao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, magĩthiĩ nĩgetha macirĩrĩre wĩra waku, nĩmĩharaganĩirie njĩra-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia wĩ Ngai ũtoranagia na wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku othe arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku, mũthenya na ũtukũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Ndametĩria hinya na ũtorania mũnene ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Twahoya kũhithwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, we Ngai wa igũrũ. Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, tũkĩenda gũtungatwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, na kũmenya atĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩa Theophilus Media Limited kĩ moko-inĩ maku. Online members Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ othe me moko-inĩ maku. Ndaria ũtugi wa Ngai na thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Watinda atĩa kũrĩa watinda mũrata wa Ngai? Nĩ watinda ũmenyereirwo na wĩna thayũ na ũtugi wa Ngai? Andũ arĩa marĩ itũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme na andũ itũra rĩa Gathanjĩ na Gĩthũngũri guothe na Ikinũ guothe, arĩa othe tũratũngana nao makanjĩra nĩ tũrakwĩrorera, nĩ tũrakena, Ngai amũrathime na mwĩke wega, na mũtikaine rwĩmbo rũtarĩ ho, mũtikandutithie wĩra mũru wa kuga nĩ mũranjĩrorera na nĩ maheni, nangĩ nĩ kũigua. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Arĩa marerorera Ngai amũrathime, na arĩa tũratungata hamwe Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai na tha cia Ngai. Ũguo ndũkenyarare na ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩhũthia. Ithuĩ tũtigũtũra haha tũrĩ, na no nginya wĩra ũyũ tũraruta ũrĩrutwo nĩ andũ angĩ, twende kana tũtiende. Thũmbĩ ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene, bata nĩ kũhanda wega kĩrĩa ũrahanda thaa ici, na ndũkae kwĩnyarara onawe ũrĩ harĩa ũrĩ, na ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩhũthia. Kaba ũhũthagio nĩ andũ, kaba ũiragwo nĩ andũ, no we mwenyewe ndũkae kwĩira, nĩ tondũ ũngĩira nĩ weyũraga. Kwĩira na kwĩnyarara na kwĩhũthia nĩ kwĩyũraga.
ndũrĩ ũtiganu na mũndũ ũrĩa ũnyuaga ndawa agakua, tondũ ũrehuthia na wombirwo nĩ Ngai, ũrenyarara na nĩ Ngai wakũmbire. Ũguo ndũkae kwĩira, ndũkae kwĩnyarara na ndũkae kwĩhuthia. Ngai witũ amũrathime. Nĩnjũĩ nĩ mwatinda wega na thayũ wa Mwathani, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ mwatinda mũgĩtungata Ngai ũrĩa we, na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa thayũ ũcio mwĩnaguo na ũtugi ũcio mwĩnaguo wa Ngai. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũranjĩrire ira, na kaũndũ kau nĩ karathekirie. Ndĩraimagine TV iria monaga ta ingĩiganĩra Nairobi, iria monaga ta ingĩiganĩra matũũra marĩa matũgĩru, iria monaga ta ingĩiganĩra o kũndũ kũrĩa kũrĩ igweta kana matũũra marĩa mairige gũkũ kwao. Bwana asifiwe sana. Ti ithuĩ nĩ Ngai, ti niĩ nĩ Ngai, ti hinya wakwa nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na mũhe kũiganĩra na gĩkindĩrio kĩega. Andũ arĩa othe marĩ thabarĩ-inĩ magĩũka kuma bũrũri wa Amerika, na arĩa me thabarĩ-inĩ cia mabũrũri matiganĩte, mabũrũri ma UK, Ngai aromũhe thabarĩ cia rũgendo na mũhe thabarĩ ĩna hinya wake na ũtorania wake. Nĩnjũĩ rũgendo nĩ rũkoragwo rwĩ rũritũ, Ngai witũ aromũririkana na mũhũthĩrie rũgendo. God bless you. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 na ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6, na nĩ ngwendaga tũthome harĩa tũroigire thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8 na ga 9. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũigue ũhoro wa Jerusalemu, wa Babuloni, rĩkĩrwo nĩ rĩgũu itũũra. Na no nyende twatanakinya hau, tondũ ndĩrakũheire homework ũthome raini ya 8 na ya 9 rĩ, nĩ ngwenda ũnjĩre ũtaũkĩtwo atĩa nĩ raini icio igĩrĩ, ya 8 na ya 9. No nĩ ngwambĩrĩria haha raini ya 6 nyingĩre ya 7, nĩgetha nawe ũkorwo wanyandĩkĩra ũnjĩre atĩ nĩ ngũthoma haha atĩ nĩ ũthomire ũnyitire atĩa, understandire atĩa, na ndũgakorwo ũrathoma thaa ici na wandĩke. Ĩyo nĩ Mwakenya na tinjĩtĩkĩrie gũkũ. Ithuĩ nĩ twĩhokekaga, twakorwo tũtinathoma tũkoiga tũtinathoma, twakorwo nĩ tũthomire tũkoiga nĩ tũthomire. God bless you. Ũguo twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14, no niĩ ndambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 6, ndacoka na thutha hanini, na ndĩrakwĩrĩte kamũra-inĩ ga 8 na ga 9 ũthome na ũgerie gwĩciria ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha ũmenye ũrĩa raini ĩyo ĩroiga, kana wethe reference handũ hangĩ na ndũgethe thaa ici. Wakorwo ndũnetha mathaa marĩa moima ho, tigana naguo, reke tũthome. No ũngĩetha na uge ndetha thaa ici na ndeciria thaa ici, ndũngĩũrio nĩ mũndũ. Bata nĩ warie ma, na ndũkanjĩre nĩ thomire rũcinĩ na ndathoma hwaĩ-inĩ, ndatinda ngĩthoma handũ hau, kiugo kĩu nĩ niĩ kĩrarĩria. Aca twaragia ma, tondũ ndũrĩ mũndũ ũgũkũria. No ngĩthoma thaa ici no nyite na ũtaũkwo, ũnjĩre ndathoma thaa ici, na kiugo kĩu nĩ kĩandeithia, nĩ kĩandathima, kĩroiga ũndũ mũna mũna, ndeciria ũndũ mũna mũna. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega, na nĩ ũkoragwo wĩ na riri na wĩ na hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14, Jimmy Kĩongo, twĩ raini ya 6. Eni. Ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ, arĩ na ũhoro mwega ũtagathira.
ndirakũririe ũhoro ũyũ mwega mũraika akinyia nĩ ũrĩkũ? Ũhoro mwega ũtagathira ona tene na tene wa kũũmĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndona andũ nĩmaruta ũira, niĩ ndinathoma mũndũ na nĩagaga time, ndigũkũhitha mũndũ nĩagaga time, no nĩ wega gũkoragwo na kĩrĩkanĩro hakuhĩ, ũkagĩaga na ndagĩka ona 3 tu cia gũthoma kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega kwaria Ngai amũrathime. Ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ arĩ na ũhoro mwega ũtagathira ona tene wa kũũmĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ. Nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri ya Ngai, no nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega no nyite mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai nĩ ikinyĩrĩre andũ othe arĩa athingu na arĩa atheru na arĩa mendete Ngai, na arĩa matarĩ ũhonokio-inĩ maigua ndũmĩrĩri ĩno mahonoke mũno. Tondũ ndũgecirie haha haroneka ta hena thayũ, ta thayũ kuoneka irabu-inĩ, ndũkuoneka. Haha haroneka ta hena keneni, he kuoneka kũrĩa hoi mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ndũkuoneka. Ndũkona haha haroneka ta hena kũũmanĩrĩrio, ta mũndũ aromĩrĩrio aikare ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Tiwe ũromĩrĩrio, nĩ mũndũ wothe ũingĩrĩte thĩinĩ wa hema na agaikara etereire mũhikania. Ta wĩcirie ũhoro wa airĩtu 5 ogĩ, wambe weherie acio 5 akĩgu. Airĩtu aya ogĩ o marĩ airĩtu nĩ mairigĩire ũhonokio wao, na marĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire ya gweterera. Marĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire makindĩirie, metereire, mena matharaita mothe ma kwamũkĩra mũthamaki wa thamaki, mena matharaita mothe ma kwamũkĩra mũhikania. Bwana asifiwe sana. Aya 5 akĩgu nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gũtwara matwarĩte acio 5 ogĩ kĩhiko-inĩ. O ta ũrĩa ũngĩtũngana na mwanake mwenzako, mũirĩtu mwenzako, mũthuri mũtumia, ũmwĩre ndathiĩ kwa nyina wa ng'ania, ndwara kwĩna wĩra wĩkuo, ũmwĩre niĩ ndirĩ mwĩte na niĩ ndingĩthiĩ tondũ ndanjĩtĩte. Ĩhĩ mũndũ ena ũndũ nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ mũno, nĩ tũthiĩ akuona rĩ agĩconoke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũkoima mũndũ thutha wĩ rũgendo-inĩ, nowe nĩ akuĩte 50 yake ya kwĩyandĩkithia, nĩ akuĩte 100 rĩake rĩa kwĩyandĩkithia, nĩ akuĩte karia gake ga gũthiĩ kũhotha. Ũguo we nawe wakinya kũrĩa ũgũthiĩ kuga niĩ ũyũ ona njoya bara, ndikwĩharĩrĩirio na ndikũmenyete tondũ ũranjĩtĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ moimagarĩtie andũ arĩa angĩ ũhonokio-inĩ, nĩ kũrĩ andũ moimagarĩtie andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩa ndĩramwĩra mũingĩre thĩinĩ wayo, tondũ Akalidei nĩ mekuorotwo nĩ igũrũ. Ahumenayo Ngai witũ nĩ ekũdeal nao. Amena Kristo nĩ megũkĩrĩrwo na cikaro ciao iria itũgĩrĩtio mũno nĩ igũkĩrĩrwo na nĩ ikũharaganio. Mĩcemanio ya andũ arĩa matendete Ngai nĩ igũkĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Matũra marĩa mairige
maria masuritio mihianano imwe yere muhuragwo mbica nayo nimegukirirwo itura riothe rihanditwo muhianano mwacuhie bururi-ini wa Kenya na mabũrũri maria maturigicĩirie nimegukirirwo tondu mihianano yo nituitwo ngai. Bwana asifiwe sana. Andu aria maromererio ni kiugo giki ni nie nawe no cio ngiugwitikira kuingira hema-ini atatitikanetie arugamite ithenya-ini ria muiritu uria mugi. Airitu ayogi Ngai witu ni mwihokeku muno, maingirire na makioya position haria yagiriire makiingira hema-ini meterere muhikania na makimenya ithuĩ nĩ tũgũkua nguo cia kĩhiko na nguo iria mehumbĩte nguo ya mbere nĩ ya gũkirĩrĩria, nguo ya kerĩ ĩrĩa mehumbĩte na wandĩke handũ ndũgacoke ũnjũrie atĩ ugire atĩa. Nguo ya mbere nĩ ya gũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nguo ya gũkirĩrĩria yarĩ theru. Nguo ĩyo ndĩarĩ na kaũgũ. Nimehumbĩte nguo ya gũkindĩria tondu kwari mathaa ma hwaini ni mangiathiĩte ndĩti tondu nĩ airĩtu, no makimenya tũgũtigana na ndĩti cia thĩ tuingire ndĩti-inĩ ya muthamaki na ya muhikania na tukindĩrie kuo. Ũguo ni nguo ciarĩ theru na ciarĩ smart. Bwana asifiwe sana. Airĩtu aya ogi ni mari na kindu kingi mari na kionyonaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Airĩtu aya waigua makĩrwo nĩ ogi matiohĩgĩte ũgĩ wa thĩ, tondu ũgĩ wa thĩ nĩguo thiaga mĩgithi, ũgĩ wa thĩ nĩguo thiaga raha. Ũgĩ ũrĩa marĩ naguo nĩ wothingu no theru no horo ũrĩa wĩ wa ma. Andĩka hau ũguo, marĩ na ũgĩ wothingu no theru no horo ũrĩa wĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Nayo ni nguo mehumbĩte, nguo ya ũthingu. Nguo ĩrĩa ĩngĩ mehumbĩte, nguo ĩrĩa ĩngĩ mehumbĩte nĩ nguo ya anointing. Maguta mao marĩa maitĩrĩirio nĩ mwathi mweneo maitĩkagĩrĩra kũndũ guothe. Ona wa marora ũguo nĩ wonaga andũ aya nĩ amũre, nĩ andũ a Ngai. Andũ aya nĩ amũre, nĩ andũ a Ngai. Nĩ njũĩ Jimmy Kĩongo nĩ egũthiĩ agĩtwandĩkagĩra point icio akamũikĩria mũtikae kũriganĩrwo. Andũ aya nĩ amũre, nĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ wa kana na no wage ku understand wega, hihi matiendaga gĩtango, no wone ta matarĩ aheani. He hĩndĩ ya kũheana na he hĩndĩ ĩtarĩ ya kũheana. Amen. Matiendaga gĩtango. Nĩ ndĩmonaga na nguo nyingĩ mehumbĩte. Ũguo anointing yake ndangĩakũgaĩire. Magĩkorwo me thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩa mathĩtwo mathiĩ mageterere mũhikania. Ũguo rĩrĩa mũhikania okire mũrango ũkĩhingwo, Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ndĩciragia ta mũndũ, ndiũĩ kana mũhikania nĩ amoririe, airĩtu arĩa moima haha kĩgu-rĩ, irimũ iria ciuma haha cithire kũ?
cigwiciragia guku no cikare kundu gutari na maguta mena matawa matioririo toria we wanetwo handu gathie na mwitio ugathie na mwitio ono thiaga ucereirwo nigetha andu othe ma notice ni wakinya. Bwana asifiwe sana. No nduri kindu na nduri nduhana. Andu aria mekindirite wega uhonokio-ini ni mararuirirwo ni iguru. Andu aria mekindirite wega kiugo-ini kia Ngai ni mekuruirirwo ni Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Andu aria mekindirite wega uthamaki-ini wa Ngai ugiteri ni urekereirie iguru rianyu na mutigetigire. Ari na rithe witu mutigetigire. Ona mwamakio ni maskia kuru. Ona kimwe gikorwo gikiraihu tondu ni kironekera kuraihu. Na kigiko hihi gikuhi igiskia kuru ndukae komaka. Ona kigiko gikiraihu gikorwo ni kiraihu ni mutu uronekera kuraihu muno ndukae komaka. Na ndukae gwitigira. Bwana asifiwe sana. Ndukae komaka na ndukae gwitigira. Igira thiini wa hema. Matura maria matugiru na maria monekaga ta matangihutika gutiri hindi megukorwo mari iguru ria uthamaki uria twirigagirira. Methi na mekuraihu muno ni andu monaga me matugiru. Mumena Kristo tondu riu ni agite thoni muno. Mumena Kristo ginya ndire iria mamandagira mutu ni ikugia mai ni ikuyura igunyu. Bwana asifiwe sana. Ni ikugia ciura. Korwo no mumenye thiini wa thi ya kiroho twiha na twirebu iriku ndungimaka kuga Jesu ni mwathani na ndungitigira. Ndungimakio ni mundu ona uriku. Ndungitigira kumbura uhonokio wa mwathani. Ngai witu ni mwihokeku. Ni hari andu mundu twaririe nake ari bururi wa Israel ni mushirika witu. No ekuhuragira kumenyithia ari oku na njira tuthie na mbere tu, thie na mbere, thie tu na mbere na kuririkana bishop ni na nyumba yako. Ndamwira ndukamake, bata ni ukorwo wi Muisiraeli ndwithira utari no hinga o Isiraeli-ini, utari na mathangania. Ndamwira ona thino yothe yokirira Muisiraeli ndi mitoria to ni ihinda ria Ngai ahingie uge wake kuri generation iria turi mandu makiendaga na matekwenda. Ni kumakio mumakagio mugetigira hanini riu ti kumakio. Ngai aroke Ngai na mutirathaitho. Bwana asifiwe sana. Gutiri na ihinda ria guthaitha thamaki athi, gutiri na ihinda ria guthaitha ariithi. Korwo wi munabii wa Ngai njuge ta Simeon uria nyitire Jesu gwa kiogeni agioka mutumia uimite na kuu bara no imite kwiyendie tondu mandu makiugaga ari mu maraya. Onake akiingira iruga-ini na ingirire iruga-ini ndagika ya muico mutumia mugi akiingira iruga-ini na akinegenia nginya mwene iruga tondu ndakire mwite. No ndathiite abataritio ni mwene mucii, ndathiite abataritio ni aria mararuga, ndathiite abataritio ni irio ciao, athiite gwetha muhonokia. Na tondu ni amuonire na keneni hari ingirira
akimukora kuona cuba uyu ira maguta. Ngoro ya mundu uyu warugite ndengu igitukuyana. Ngoro ya mundu uyu yagurite nyama igitukuyana. Yona mutumia ucio. Ngoro ya mundu uyu wathanite akandika metagwo atia outside catering igitukuyana. Na yarakariire Jesu ati ni aroimwo thutha ni andu arehia. Uhinga wake Jesu akiwona thiini makire na makinywa. Kiugo kiu kingenagia muno na gikanjikira hinya muno. Na nanye Daudi haria kiri. Bwana asifiwe sana. Liria mutumia ucio oragire cuba wake wa maguta awitiririe mwathani witu Jesu Kristo. Ngoro ya mundu uyu wikiinama na ni muriithi ni muthinjiri Ngai ni mundu munene. Nogena mundu rakuhiriria Jesu na agetikira Jesu kuingira gwake ari na nyue hari no rutani wa Ngai hau. Amen. Nituratorana andu a Ngai. Ngoro yake aririkana ndengu iria rugite ni ikurio ni mumaraya. Akigua thina. Aririkana na niguo agaragaritie migate ya mutu uria muhinyu ya ngano ya sairi. Ni ikurio ni mumaraya agitukoyana. Uthamaki ni wa mundu o wothe mundu urethurira. Ti waku wi wiki. Bwana asifiwe sana. He muthuri murata witu na Reverend Rachel wi haha gathanji witagwo Sikia Uzito ainite Jesu ni witu ithuothe. Heromba ainite Jesu ni witu ithuothe tumwenyure gacunje ti wa andu amwe. Te Jesu ni witu turi ithuothe tumwenyure gacunje. Ndukarege nake. Na ndukamuoye wothe. Ainie nyimbo ni Ngai amarathime. Ngoro ya mwene mucii igitukoyana ikiuga korwo mundu uyu ni munabii akiambiriria kwiyariria na thiini ni angiamenya miturire iri turitwo ni mutumia uyu. Hindi no kuria marari ndengu Jesu akimuhukira Simeon ni njui mundu uyu no nitero ni Mark 14 Ngai akurathime nigurigagwo ni ha kuririkanaga wega biu na ite kuririkana ndimwiraga ndiraririkana. Ngai witu ni mwihokeku. Twero ni Grace Njeri ni twero ni pastor witu wa kuria Austria, bururi wa Austria, Pastor Grace Roman. Ni twero ni Mark 14 ni tukurora hanini. Turaria uhoro wa kuguririo 14 thiini wa kamaraini ga gatandatu. Mutumia uyu tiwe wahaririirie iruga. No agithie ena theme o imwe tu ndathie kumathia muhonokia. Ndathie gwetha Jesu Kristo wa Nazarethi. Niji nabata na utonga waku Simon. Ndiri nabata na ndengu ciaku. Ndiri nabata na migate yaku ya ngano ya sairi ya mutu uria muhinyu. Bwana asifiwe sana. Ndiri nabata na indo icio ciaku. Nguku icio ciaku cia kuhihio na cia gutherukio na cia gucamurwo. Ndiri nabata nacio. No ndi nabata no ria uingirire na murango uyu gwaku to ni njui ni muhonokia. Na ni njui ona ndumuhaririirie maguta ma kwihaka nyariri. Ona ndumuhaririirie maguta ma kumuitiriria we. Nduhaririirie. Simeon nduhaririirie. We uhaririirie irio cianda. No maguta nduri na revelation yamo. Maguta maya maingiririo gwa Simeon ni mutumia uyu. Mari ma kuhaririria Jesu Kristo. Ndakuria ni itwarana goguo na Mark, Matthew ni itwarana goguo. Ngai witu ni mwihokeku na ni tuguthoma. Na Ngai amurathime na Peter Kimani ni atwira ni Mark 14 kwa berima ginya kenda Benedita Ndegwa ni atwira ni Matthew 26 verse 6. Ngai witu ni mwihokeku muno.
mutumia uyu akigia na ugi wa kumenya nie ni nguthie kuona mwathani na ndiguthie kuona mwathani moko matheri, ni nguthie kuona muhonokia na ndiguthie kuona muhonokia moko matheri, nguthie na maguta. Maguta mari magoro muno onamo. Ona turecera ngwiciria ni hau ni atamenyire Judas, ni atamenyire uhoro ucio wa wega tokona hau no angiaritie undu hihi. Ngai witu ni mwihokeku na ndikiuĩ kana ni aritie, ndikwenda kwamba kuga undu nituguthoma. Ngai witu ni mwihokeku muno, akiingira na maguta, maguta matari manyinyi, maguta mari maingi. Bwana asifiwe sana. Akiingira ku thiini wa hema-ini haria hagiriire, akiriganirwo ni umaraya wake, akiriganirwo ni waganu wake, akimenya ndathie gucaria uhonokio. Nake uyu muhonoku uyu mwathani acerire gwake arenda kumuingata. Mutikaingate andu uhonokio-ini ni tondu wa irio cia nda, nawe ndukeire na ndukae kwihuthia. Ingira kuona hinya no tungate Ngai uria guguteithia. Ngai witu ni atuiguirire tha, utungate Ngai utari na guoya. Airitu ari ugi ni magitirire anointing yao, ni magitirire nguo ciao na magikara hema-ini. Na ndakwira muhikania ingira matioririo, airitu acio matire maracoka, matioririo. Bwana asifiwe sana. Uyu nake oima mugi no ni arenda kuingata mundu uria mwaganu ndagakuhiririe mwathani. Ne kuu gwake ugwitwo Simeoni nena indo ciothe na nginya mwathani gwake, no ni agia na nganja nake ni tondu wa mutumia uyu wa muma thutha. Ni gukinyira ari na rithe witu kiukia Ngai kiroiga ningi ngiona muraika ungi arerete riera-ini o gatagati ari na uhoro mwega utagathira ona tene wa kumiriria andu aria matuire guku thi. No ni andu ari kwaya maromiririo ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Reke tuingire hanini thiini wa ibuku riri ria Marko 14, Mark 14. Toni wega Mathayo ni weriganitie na Marko, acoka Luka, Reke tuingire hanini. Nĩ highlightetwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na tũgũthoma tũtengerete hanini. No rĩu tũtirĩtengeraga, tũrĩgĩtengera itũĩ Nairobi na tũrĩ gĩcagi-inĩ. Ĩĩ nĩ tũrĩthiaga kahora. Mathaa matigũtũtengeria, tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai egũtũteithia. Tũtirĩroraga mathaa, tũrĩroraga rĩu wĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ gwatigarĩte mĩthenya ĩrĩ kũgĩe na gĩathĩ kĩa Bathaka. No na mahinda-inĩ ma kũrĩkĩrĩria ari na rithe witũ. Na nĩnjũĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, nĩ amenyaga akamenya gĩathĩ kĩa Bathaka kĩrarĩ o mũthenya mũna. Na ithuĩ to tũtigĩthiaga rĩ, nĩ tũingatagwo nĩ kanitha rĩ. Bwana asifiwe sana. Na kĩa mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Nao athĩnjĩri Ngai arĩa anene na andĩki marũa magĩcaria ũrĩa mangĩmũnyitithia na wara makamũragithie. Wara nĩguo tũrĩte, na wara nĩguo ũtwethaga ari na rithe witũ. Na wara ũririkane nĩ ithaga rĩa Saitani, nĩ ithaga rĩa Saitani. Na nĩ ho ndĩmoiga andũ ũcio ndangĩtũtica, tũkũmũtegera haha tũmũnyitũkie tũtige nĩ twamũrũnda thĩ. Nĩ wara wa Saitani, rĩkoragwo arĩ ithaga rĩa ngoma na rĩkĩragwo ciande-inĩ. Ndiũĩ kana nĩwonaga ũrĩa andũ mekĩra makuo manene haha moimĩrĩte, nĩ ithaga rĩa wara, shoulder.
rikoragwo riri ithaga ria wara. Na rĩrĩa tũgũthoma ũhoro wa matonyo nĩ ndĩmũthomithia ũhoro wa ithaga rĩa wara. Rĩehumbĩtwo nĩ Herode ithaga rĩa wara, na nĩ rĩarutire rĩrĩ gown kana gĩthii, akĩrĩhumba Jesu Kristo akĩmunyũrũria. Nĩ ithaga rĩa wara na ũhinga. No harĩ mũthĩnjĩri Ngai akĩhumba gĩthii nĩ nguo ya kĩnyũrũri. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũthamaki nĩ wara, mũthamaki wa thĩ, no harĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ nguo ya kĩnyũrũri. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ gwatigarĩte mĩthenya ĩrĩ kũgĩa na gĩathĩ kĩa Bathaka na kĩa mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Nao athĩnjĩri Ngai arĩa anene na andĩki marũa magĩcaria ũrĩa mangĩmũnyitithia na wara makamũragithie. Ithe ndwakĩigua, tondũ moigire atĩrĩ ti hingo ya gĩathĩ, kĩrĩndĩ gĩtigathonje hihi. Ti hĩndĩ ya gĩathĩ nĩgetha kĩrĩndĩ gĩtikae gũthonja. Kĩrĩndĩ nĩ gĩthonjaga. Nĩkĩũragia mũndũ ũcio mwamũria kĩ. Ona inyuĩ nĩ muonire kĩrĩndĩ gĩgĩthonja thĩinĩ wa social media. Nĩtũĩ Gĩthiri na Wangarĩ wake morio kĩ, nĩtwĩrwo morio kĩ. Nĩtwĩrwo Mwaimba nĩkĩ. Nĩ ira ndaiguire Reverend akiuria ũhoro wa Waimba kĩ mũndũ ũyũ wa Ngai. Rũmba rũu rwanganirie mũno mũthenya ũrĩa rũnjĩkĩrĩire. Na ngiuga ũguũrio ũcio mũndũ ũcio arathimwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ nĩ gĩthonjaga. Tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩũĩ kũrĩa kũhoyagwo Ngai na manaroho. Tigo kĩrĩa gĩa kwenda gwĩtua gwĩtũgĩria rĩ, gũsapoti mbara ĩtarĩ ho rĩ, nĩgetha kĩganwo na kĩendwo rĩ. Na acio matiagaga. Nĩ tũrĩthoma ũhoro wao na kwanja tũkũmona thĩinĩ wa maandĩko-inĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makĩona kĩrĩndĩ nĩ gĩgũthonja, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno anyitwo ihinda rĩa gĩathĩ kĩa Bathaka. Kĩrĩndĩ nĩ gĩthonjaga, kĩrĩndĩ nĩ kĩnegenaga, gĩkoria mũndũ ũcio rĩ, ai tũtimũĩ na sarakasi. Mũndũ ũcio rĩ, tũĩ nĩ ahonanagia, tũĩ nĩ ekaga maũndũ manene. Ona kwĩ mũcemanio twathire gwake gũtiarugirwo. Athuri marĩire mĩgate na thamaki makĩigania, ona mainũkire mahũnie. Rũgano rũu nĩ rwaragio. Rũu nĩ rũgano rũrĩa rwaragio. Bwana asifiwe sana. Na reke ngwĩre ĩka andũ wega ona rĩrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Handa mbeũ njega. Ti nĩgetha andũ magakwarĩrĩria, nĩgetha ũkarĩrĩrio nĩ igũrũ. Andũ aya makĩrora makĩona kĩrĩndĩ nĩ gĩgũthonja, to marĩ andũ ogĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩndĩ gĩgĩthonja, kĩrĩndĩ gĩtigathonje hihi. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa arĩ Bethania gwa Simeon ũrĩa warĩ na mangũ, aikaire irio-inĩ gũgĩũka mũtumia ena cuba wĩ maguta mũthemba mwega me goro mũno, akĩũraga cuba akĩmũitĩrĩria maguta macio mũtwe. Niĩ reke ngwĩre okorwo he kiugo thomaga gĩkangenia, ona nĩ thekaga ndĩ nyiki nĩ gĩkĩ. Na kwarĩ andũ amwe marakarire makĩrana atĩrĩ, maguta macio magĩitangwo ũũ nĩ ũndũ kĩ. Maguta macio rĩ, nĩ mangĩendirio moime ciringi gũkĩra 300 iheo arĩa athĩni. Magĩgĩtetia mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio ndarĩ na wĩra wa thĩni. Ndarĩ na wĩra wa thĩni. O ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Magĩtetia mũtumia ũcio. Nowe Jesu akiuga atĩrĩ, mũtigei mũkũmũtanga nĩkĩ, nĩ wĩra mwega anduta. Nĩ gũkorwo arĩa athĩni mwĩnao hingo ciothe, na ihinda o rĩothe mũngĩenda mwahota kũmeka o wega. No niĩ rĩ, mũtirĩ naniĩ hingo ciothe. Ũndũ ũrĩa ekũhota nĩ anjĩkaguo. Nĩaitĩrĩirie mwĩrĩ wakwa maguta mbere ya gũthikwo gũgĩgakinya. Bwana asifiwe sana. Na ngũmwĩra atĩrĩ nama, kũndũ o guothe ũhoro ũrĩa mwega ũkahunjio, o thĩ yothe
Uguo naguo mutumia uyu ekite no ukeranagwo niguo aririkanagwo. Nake Judasi turecera nĩ aingĩrĩra haha. Amen. Nake Judasi Mũisikariota ũrĩa warĩ wa arĩa 12 agĩthiĩra kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene nĩgetha akamũneane kũrĩ o. Nao maigua ũhoro ũcio magĩkena makĩmwĩra atĩ nĩ makamũhe mbia. Nake agĩcaria njĩra hũthũ ya kũmũneana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tareke tũrore rĩrĩ thĩinĩ wa Passion ya kĩndũ gĩgwĩtwo Matthew 26:6. Ĩno tũheirwo nĩ Benedict Adego. Hau nĩ hega. Ngai amũrathime. Ngwĩciria nĩ mwanyita ũhoro wa mũtumia ũcio. Hena ũndũ ndĩrenda ũnyite. Matthew 26 mũraini wa 6. Matthew nĩyo Mathayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tareke tũrore harĩa 6 Benedicta. Matthew 26:6. No tareke twambĩrĩrie o imwe. Githĩ tũtiaria tũtige kũrora mathaa. Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa Jesũ arĩkirie mohoro macio mothe, akĩra arutwo ake atĩrĩ, nĩ mũĩ atĩ mĩthenya ĩrĩ yathira gĩathĩ kĩa Bathaka nĩ gĩgakinya, na mũrũ wa mũndũ nĩ agakunyanĩrwo akambwo mũtĩ igũrũ. Hĩndĩ ĩyo athĩnjĩri Ngai arĩa anene ona athuri a kĩrĩndĩ makĩũngana kũu nja kwa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wetagwo Kaiafa. Magĩthiĩ ndundu nĩgetha manyitithie Jesũ na wara makamũragithie. Ndĩraigua athĩnjĩri Ngai ũhoro wa wara. Nao makiuga atĩrĩ, ti hĩndĩ ya gĩathĩ nĩgetha kĩrĩndĩ gĩtigathonje. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Jesũ arĩ Bethania gwa Simeon ũrĩa warĩ na mangũ, mũtumia warĩ na cuba wa maguta megoro mũno, agĩũka kũrĩ we akĩmũitĩrĩria mũtwe o aikarĩte irio-inĩ. Irio-inĩ nĩ kuuga metha-inĩ. No rĩrĩa arutwo monire ũguo, makĩrakara makĩũrania atĩrĩ, ũitangi ũyũ nĩ waki. Nĩ ũndũ maguta macio nĩ mangĩahota kwendio mbia nyingĩ iheo athĩni. Nowe Jesũ amenya ũguo akĩmoria atĩrĩ, mũgũtanga mũtumia ũyũ nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩanjĩka ũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo arĩa athĩni mũrĩ nao hingo ciothe, no niĩ-rĩ mũtirĩ na niĩ hingo ciothe. Nĩ ũndũ rĩrĩa aitĩrĩirie maguta macio mwĩrĩ wakwa, ekire ũũ nĩgetha athagathage ũrĩa ngathikwo. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, kũrĩa guothe ũhoro ũyũ mwega ũkahunjio thĩ yothe, ũguo noguo mũtumia ũyũ ekĩte nĩ ũkeranwo nĩguo aririkanagwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩciria nĩ mwanyita. Nĩngwenda Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda tũtaũkwo nĩ ũhoro wa maguta maya na ũhoro wa mũtumia ũyũ. Ateng'era ndagĩka ya mũico na Jesũ atigĩtie hanini mũno anyitwo. Na ateng'era ndagĩka ya mũico na maguta make. Na nginya arutwo manegena na moria ũitangi ũyũ nĩ wake. Bwana asifiwe sana. Moria ũitangi ũyũ nĩ wake. Wanangi ũyũ nĩ wake. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Harĩ ndũ ngũtuĩria hanini. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ndĩrakwĩra, na nĩgetha ũthagathage ũhoro wa kũingĩra hema-inĩ. Tondũ hema-inĩ nĩ kũgitĩrwo. Hema-inĩ ĩna ũmenyereri. Hema-inĩ wona waingĩra thĩinĩ wayo nĩ ũkwĩrorera, nĩ ũkwĩonera.
nĩ ũkwĩiguĩra na nĩ ũgwĩkora ũhonoketio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwĩkora ũhonoketio. Nĩ ũgwĩkora wohoretwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũteng'era ona rĩ ndagĩka ya mũico. Ũtue matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Tondũ ihinda rĩrĩa tũhetwo nĩ rĩa kũhonoka na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ njũĩ wothe ũngĩhonoka tondũ wĩna kahiũ nyitĩte ga gũthĩnja mbũri rũciũ. Ũhake nyũmba yanyu thakame na ũite ta thako ũrĩa mĩhaka-inĩ tondũ mũratũrire mũgũnda. Nĩ njũĩ ũroiga ndũngĩhonoka, hena ndegwa ĩrarehwo kwanyu ya kũrĩha gathirĩ karĩho ga cũcũ wanyu. Rĩu ndegwa ĩyo nĩ ĩroka, nĩyo ũramereria mata. Nĩ njũĩ ndũngĩhonoka. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwĩrwo ũrute icunjĩ cia 10 na sadaka. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩgiragia andũ aingĩ mahonoke. Na ngurubu-inĩ ciao kũruta mbeca gũtikoragwo arĩ thĩna. No kanitha-inĩ moe nĩ tũhũ. Ũtirĩ na thĩna. Nĩ thĩna waku. Ũcio nĩ thĩna waku. Ndũrathaithwo nĩ mũndũ ũrute. Thiĩ na ũtonga waku na kũu. Ũrathaithwo ũhonoke. Ũingĩre thĩinĩ wa hema. Ũingĩre thĩinĩ na ũkindĩrie. Nĩ mũkwĩonera na maitho na nĩ ndĩmwĩrĩte. Ngai nĩ ekwerekera matũra marĩa mairige kũrĩ ũhoi wa mĩhianano ũrĩ. Ngai nĩ ekwerekera kũrĩ a Misiri. Nĩ ndĩmwĩrĩte ũguo. Ngai nĩ ekwerekera kũrĩ Afilisti. Ngai nĩ ekũinainia, nĩ ekũgũtha mĩgamba ya thĩ yenyenye. Nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, generation ĩno mũrenda ĩmenyithio kwĩ Ngai na kĩ. Gũtangĩũka mahũra-rĩ, andũ a matangĩkĩigua. Ona moka mategũkĩigua. Makinyararĩte uge wa Ngai na makanyarara Ngai. Tondũ nĩ mathomete science. Makamenya makũmbĩ macio magoka rũciũ. Ũguo matikoima nyũmba. Makamenya aici wega gwa Thursday. Makagũra irio makaiga. Bwana asifiwe sana. Makamenya rũhuho rũu na rũkaheo rwĩtwa. Huho ici ikoragwo nginya ihetwo marĩtwa. Tondũ wa ũgĩ ũrĩa ũrĩ kuo. O mũndũ akĩgeria gũkarania na Ngai. Rũgũka rũngĩ, ona we ũrũhete rĩtwa, ona we ũiguĩte rĩtwa rũmũharaganie. Ndiũĩ ningĩ mũkoiga atĩa. Ũthamaki ũrĩa mũrateng'erania naguo ndũnyitĩkaga. Ũthamaki ũrĩa mũrateng'erania naguo ndũhotagwo nĩ mbara na ndũnogaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũteng'era tũingĩre hema-inĩ tondũ tũkũhonokerio hema-inĩ. Hema nĩ ũhonokio. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Hallelujah. Ihinda rĩa Mwathani nĩ rĩkuhĩrĩirie. Ona kũrĩ o ahonoki matarenda kũigua ihinda rĩu nĩ rĩkuhĩrĩirie. Nĩ Simeoni. Nĩ kũrĩ matarenda kũigua maguta nĩ megũitĩka. Tondũ matirataũkwo nĩ harĩa tũrĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Angĩkorwo maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia
na nĩ ũkũndirikania nĩ Jeremia cigana atĩ thũngũrũrũ na ndirahũgĩ na cũcũ wa njoka na mũrũaru, thũngũrũrũ, ndirahũgĩ, cũcũ wa njoka na mũrũaru, icio nĩ nyoni, nĩ imenyaga mahinda ma gũthama. No andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. We nĩ ũrũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova. Nĩ ũrarũmbũio kamenya harĩa tũkinyĩte. Githĩ ti wega gũgĩthomithia andũ? Bwana asifiwe sana. Na waigua ngĩkwĩra mĩhianano nĩ ĩkũinainio, nĩ ĩkũinainio. Waigua ngĩkwĩra mũmena Kristo nĩ ĩkũinainio, nĩ ĩkũinainio. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndiroiga ndĩ mwagĩrĩru, no gũtuo nduĩtwo coro na ngũhuha ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngũhuha ũrĩa wagĩrĩire. Ariũ na ithe witũ, ũguo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio, ningĩ ingĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ arĩ na ũhoro mwega ũtagathira ona tene wa kũũmĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ, aũmĩrĩrie ndũrĩrĩ ciothe na mĩhĩrĩga yothe ya andũ a mĩario yothe na iruka ciothe. Akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, wĩtigĩrei Ngai na mũmũgoce, amu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ ikinyu. Mũthathaiei arĩ we wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona ithima cia maĩ. Mũthathaiei arĩ we. Tigai gũthaitha mĩhianano ĩyo mũrathaitha. Tigai kũhoya ndama icio mũrahoya. Ndama itaragwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Cioma icio ti Ngai, icio tingĩkũhe muoyo. Icio nĩ ciaku na karoti yaku. Tondũ ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra cira nĩ ikinyu. Mũthathaiei arĩ we wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona ithima cia maĩ. Bwana asifiwe sana. Iria rĩrĩa inene rĩombirwo nĩ Ngai, rĩrĩa ũngĩrorera haha wage kuona mũico kana kĩambĩrĩria, na ithima ici wonaga na ritho rĩmwe ũkona nĩ gathira gathirĩirio hau, no Ngai wombire. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ngai ũyũ nĩwe wombire thĩ ĩno, na nginya onacio maregaga makoiga gũtirĩ Ngai nĩ irimũ, nĩguo maandĩko moigaga. Ũguo na mũndũ akiuga gũtirĩ Ngai, one na thuti na tai ũkamenya gĩkĩ nĩ kĩrimũ, nĩ kĩrimũ gĩkĩĩgu, kĩmũndũ gĩkĩĩgu. Bwana asifiwe. Nĩ maandĩko moigaga. Kana kĩrimũ nĩ kuuga atĩa? Kĩrimũ nĩ kuuga kĩmũndũ gĩkĩĩgu, kĩmũndũ gĩtarĩ na wĩcirio, kĩmũndũ kĩbũng'a, kĩretĩkia gũtirĩ Ngai. Tondũ irimũ no cio ciugaga gũtirĩ Ngai, nĩguo maandĩko moigaga. Ũguo kĩrimũ no tũgĩte ũrĩa guothe tũngĩenda, kĩmũndũ gĩkĩĩgu, kĩmũndũ gĩtahana, we rĩu nĩ ũkũmenya ũrĩa ũngĩgĩta kĩmũndũ kĩu. Amen. Bwana asifiwe sana. Haya, tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 kamũra-inĩ ka 8. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ, hau nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, wa kerĩ, akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni-rĩ, itũũra rĩrĩa inene-rĩ, nĩ igũu, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Babuloni hahetaragwo arĩ itũũra rĩmwe rĩa marĩa matũgĩru. Rĩkũng'aũranio hamwe na ngai ciarĩo,
rĩkũng'aũranio hamwe na makari marĩo, rĩkũng'aũranio hamwe na fedha cia ona kũrĩa mahithĩte safe-inĩ ndũngĩkinya, no Ngai mwene ũhoti nĩ egũkinya tondũ nĩ igũu, nĩ ihinda rĩa kũgũithio. Na thĩ ĩno yothe nĩ kũinamĩrĩra yuge ũyũ nĩwe Ngai. Thĩ ĩno yothe nĩ kũinamĩrĩra yuge ti itherũ gũkũ nĩ guoko kwa Ngai, tondũ Babyloni ĩkũgũithio na kĩndũ kĩhũthũ mũno. Na harĩa Ngai atharia mũtikũhota gwaka kĩrĩndĩ gĩkĩ mũnjigue na mũnyite. Harĩa Ngai ekũgerera na gĩthingithia mũtihota gwaka. Kũrĩa Ngai witũ egũkorwo nĩ guoko gwake kwa momora na kĩguũ, mũraika wa kĩguũ erwo akinyũkie maĩ hanini. Merekerio gwaku nyũmba, merekerio nyũmba ciaku, wabici ciaku, merekerio matũra marĩa mũtũgĩrĩtie, gũtiakĩka. Ũigue no nyite. Ngai ndereka gwakĩke. Bwana asifiwe sana. Babuloni ĩkiugĩrĩrio ĩkĩrwo nĩ rĩgũu, nĩ igũu Babuloni. Babuloni rĩ, itũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Mũmena Kristo nĩ ahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno kũgarũra andũ manyũrũrie Jesu Kristo, manyũrũrie thamaki wa Ngai. Ũguo harĩa maikaraga magĩcira na makĩgaya mbeca ici gũthiĩ Afrika mwena wa mũhuro, ici gũthiĩ Afrika ya rũgongo, ici gũthiĩ kũnengerwo mũthamaki fulani wa bũrũri ũcio ndarĩ thĩna, ona mbeca nĩ ũguo, nĩ moĩ. Bwana asifiwe sana. Hau gaturwa-inĩ kau no gekũng'aũranio mũthenya barigici. Na tareke ngwĩre, Ngai ndaroka ũtukũ kũng'aũrania mĩhianano ataragĩgwĩtigĩra. Ngai ndaroka ũtukũ kũrekereria mĩaki. Ngai ndaroka ũtukũ kũrekereria kĩguũ. Atĩ rĩrĩa mũkomete atĩ mũtikamuone, ndaragwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo rerwo ũingĩre thĩinĩ wa hema, na hema ĩno waingĩra thĩinĩ wayo ũgĩe na gũkirĩrĩria, na ũgĩe na gweterera, na ũgĩe na gĩkindĩrio kĩega. Waingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno, waingĩra thĩinĩ wa ũrutani-inĩ ũyũ, ũgĩe na gĩkindĩrio kĩega, tiga kwagaga. Thaa ici athamaki rĩu maracindana gũtaha mabũrũri, kũmenyekage nũ mũtongu mũno, nĩ mũthamaki ũrĩkũ wĩ igweta mũno, nĩ mũthamaki ũrĩkũ wĩ ciringi ndungu mũno gũkĩra arĩa angĩ. Nĩ thĩna waku, ikũharaganio wĩroreire. Citiĩkinyĩrĩra, itiĩkinyĩrĩra, no thikĩrĩria wega na ũnyite. Ciana ciaku nĩ ikũrĩa igĩthiaga kĩoro, nĩ ikwĩhumba, na indo ici itiĩkinyĩrĩra rũciaro rwaku na rwa mbere na rwa kerĩ, tondũ Ngai nĩ mũrakaru. Bwana asifiwe sana. Andũ othe nĩ mekuga Babuloni nĩ rĩgũu, itũra rĩrĩa itũgĩru nĩ tũkwanĩrĩra na tuge nĩ rĩagwa nĩ rĩathira woi, na tũinie mũtwe. Ta makarĩa ninwo nĩ kĩguũ kĩa maĩ, nĩgetha mũmenye kwĩ Ngai. Ta makarĩa ninwo nĩ mwaki, nĩgetha mũmenye kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mũmenye kwĩ Ngai. Na rĩkorwo ariũ na arĩa ithe witũ mwagarũrũka, mũtigane na itĩ cianyu cionene na mũtigane na ũtonga wanyu muoe moko na igũrũ muge nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera Mwathani. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ tũcitige harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru, tũcitige harĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũngĩtaũkwo thaa ici, no hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩrora ũkore ndũrĩ kũgũrũ rĩ,
utegirwo ni baithikiri woineka kuguru na gwatuika ate kurengo ri niguo kona ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ arotumenyerera muno na Ngai witũ arotuhota na Ngai ũrarĩ kĩndũ atari. Wathiĩ mũgĩra gwa Saitani kĩ no tongo ũrĩa mũthaka na mũnene wĩ guoko-inĩ kwa mwene thĩ mwene ũhoti. Na tũkĩhandwo mentality njũru atĩ mũndũ angĩtonga itũra rĩanyu nĩ mũhoi wa ngoma. Nĩ thĩna waku wĩikara hau na ngoma ciaku, we nĩwe ũĩ kũrĩa wamuonete agĩthiĩ kũhoya kwa ngoma. Andũ aitũ maũndũ mangĩ mũtigatindanĩrĩre namo, na ndũgetigĩre gwĩka ũndũ nĩ ũndũ wa andũ, tiga gwĩtigĩra Ngai ya andũ, wĩtigĩre Ngai ũrĩa we, wĩtigĩre Ngai ũrĩa tacenjagia na ũtagarũrũkaga. Atĩ ndũngĩinũka na gakari kwanyu ndũkerwo nĩ ũhoyaga ngoma. Ni Ngai angĩndathima na nyingĩ na ingĩ ndacithie ciumanĩte raini kuma nginya kũu ũcio nĩgethire waithĩra ũrahĩtũka. Bwana asifiwe sana. Wenda kũgocera ngoma hau mũgocere no ti harĩ indo-inĩ ciakwa. No wenda kwambararia Ngai ũyũ ũrutana Ngai ũrutaga athĩni kĩara-inĩ kĩa mahuti ũmwambararĩrie ho tondũ nĩ ũkuga ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Uri okuga ni hoi wa mihianano ni hake ndagagũtange tondu na Jesu erirwo rutaga daimono na hinya wa Beelzebuli, na Beelzebuli umenye kiugo kĩa Ngai kiugaga ni munene wa daimono. Jesu akimoria ndirakirega nie ngeingataga daimono na hinya wa Beelzebuli, nao ariũ anyu rĩ kaĩ megacingataga na hinya wao? Ariũ anyu rĩ macingataga na hinya wao tondu no marakĩingata daimono no maroiga sidwe toka Shetani toka na uende. Bwana asifiwe sana. Ndukae gwĩtigĩra nĩ kamũgũnda karĩa ũrarathimirwo nako atĩ andũ mekuga atĩa Ngai ĩyo ya andũ mĩige thĩ, tondu Ngai ya andũ nayo nĩ hatĩrĩirie andũ. Ngai ĩtagwo andũ, andũ mekuga atĩa ndigwĩka ũndũ mũnaĩ tondu andũ mekuga atĩa. Mũndũ ũramenya kũrĩa oimĩte na kũrĩa arorete na mũndũ ũramenya ũrĩa ũmwĩtĩte ndũkanetigĩre Ngai ya andũ. Niĩ ndiĩtigagĩra andũ na ndiendaga kwendwo, kwanja niĩ ndingĩthondeka ndũgũ nawe atĩ anga ndũkarie na ndingĩkũinamĩrĩra, ndingĩtĩkĩra na ndingĩgũthaitha. Ngai witũ arotũteithie atĩ nĩgetha ndũkore kanitha ũra. Niĩ ndahingũragĩra andũ arĩa nyotu na andũ arĩa hũtu, nawe tondũ ũkĩrĩ mũhũnu wĩ mũtũrĩku rĩ ondokea wengine wende, na ndingĩũka gũgwetha ndũgeci atĩ nĩ ũkanyona gwaku ngũkakũria kaĩ ũthiĩte kwĩ mwarĩ wa ithe witũ tondũ nĩ ũrĩte mũno. Haiya nĩ kũrĩ arĩa mahetwo wĩra ũcio, niĩ wakwa ti ũcio na ndũgamaga raini yakwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũguo maitho manyu Ngai aromahingũra, Ngai aromũhe maitho ma kĩroho na aromũhe matũ ma kĩroho, mũtaũkwo na mũnyite, mũtaũkwo na mũigue, mũmenye nĩ mũkwĩonera matũra marĩa matũgĩru makĩng'aũranio mũthenya barigici. Niĩ ndirĩ na ũnabii wa gavananga waku wa gavana waku ndirĩ sympathy ndĩrenda, ndĩna ũnabii wa thĩ ng'ima. Thĩ thikĩrĩrie na igue na nyite. Nĩ kũrĩ na mũthiro Ngai arekereirie, no mũndũ ũrĩa wĩ hama-inĩ ndũĩ mũhutia, mũndũ ũrĩa wĩ hema-inĩ thĩinĩ ndũĩ mũhutia. Hema ya ũhonokio ya ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma na kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni rĩ, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, na itũũra rĩrĩa inene Babuloni nĩrĩa athĩnjĩri Ngai matũũraga mĩaka 70 marĩ atahe. No kiugo kĩa Ngai kiugaga, Ngai akiuga na mwatahwo, nĩngũmũrathimĩra airĩtu a kũu na athuri a kũu na anake a kũu mahike na mahikanie, na irio cia mĩgũnda ya kũu nĩngũmĩmenyerera mĩaka ĩyo 70. No itũũra tondũ kĩhumo kĩarĩo nĩ rĩhande mĩhianano no rĩkũng'aũranio. Na harĩa mĩaka 70 yathirĩire niho Danieli aingĩrire thito akĩgucia gĩkũnjo, akiona haiya nĩ kwerĩtwo hĩndĩ ya Jeremia, nĩ kwarĩtio nĩ mũnabii Jeremia, na mahĩngĩcanĩte na mũthuri ũgwĩtwo mũthĩnjĩri Ngai ũyũ aya ũrona na kũu tũrathoma na kũu thĩinĩ wa Mariko. Mahĩngĩcanĩte na mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Pasuri. Akĩigua ũnabii wa Jeremia wĩ kũgacĩra mũno, akĩigua ũnabii wa Jeremia nĩ ũrabũrũti wega, akĩmenya we ndũgũka gũcenjia kanitha gaitũ we, ndũgũka gũcenjia kanitha gaitũ Jeremia. Nĩ ũgwĩtĩkia nĩ niĩ Honorable His Grace His Highness Archbishop wa gũkũ Pasuri. Akĩmenya na akĩmwĩka ũrĩa wothe onaga nĩ kwagĩrĩire mahinda macio. No ũririkane nake Paulo akĩra Timotheo, nĩ niĩ muohe, kiugo kĩa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ti kĩohe, kiugo kĩa Ngai gĩtiohekaga. Ũnabii wa Jeremia nduohirwo nĩ Pasuri, nĩ Jeremia wohirwo, nĩ Jeremia wohirĩrithĩirio ndungu-inĩ, nĩwe waikagio marima-inĩ ma maĩ mũtondo-inĩ akarara heheirwo na ndakue. Huyu nĩ mũndũ wa Ngai ũyũ. Andũ a Ngai matithiraga ũrĩa mwĩciragia. Kwanja mũhĩrĩga wa Lawi tũrĩa ũteng'eranagia nao nĩ thĩna waku, na matirogekaga okorwo ndũrĩ wamenya. Matirogekaga atĩ ũigue Mũlawi ũrarogirwo kũ, to matiĩtigĩrĩte ithitũ, matiĩtigĩrĩte ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Na nĩ makũrana makamenya ũyũ nĩ mũhoi wa mĩhianano wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme, ũyũ nĩwe woragire mũthuri, ũyũ nĩwe ũrĩte ciana ciake. Makao makĩmenya. Pasuri onaikia Jeremia, ona thinĩkania Jeremia, ona haragania Jeremia. Mũthenya ũyũ ũngĩ no akorire Jeremia muoyo, na akĩmũhe rĩtwa, akĩmwĩra we wiki mũndũ gĩa ũhana gĩcike yakuru, wiki mũndũ gĩa kũguoyohia, we wiki mũndũ kĩrimũ. Akĩmwĩta Magori Misabibu, kĩrĩtwa kĩu nona kĩrĩtwa kĩu ti kĩega. Ariũ na ithe witũ, Magori Misabibu Pasuri, Honorable Pasuri Magori Misabibu, kĩmũndũ gĩa kũragana. Nĩ kĩmũndũ kĩrahĩtũka ũguo andũ makamaka, andũ makeheria mathanwa na mabanga. Akĩrwo rĩu nĩ Jeremia we ndũrĩtagwo Pasuri, ũrĩtagwo Magori Misabibu, kĩmũndũ kĩho kĩna maitho matune ta kĩnyuĩte nduku. Mwathani arogocwo kanitha wa Ngai. Kĩmũndũ kĩho kĩroneka ta kĩmũndũ we, kĩmũndũ kĩu nĩ wakĩona. Ona ũngĩrora kĩrĩtwa kĩu Magori Misabibu nĩ kĩrĩtwa gĩa kũguoyohia. Aheirwo nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo rĩu we ũrĩtagwo Magori Misabibu tondũ wiki mũndũ kĩraihu kĩiroci kĩna magego mairũ, kĩna matũ manene, kĩmũndũ ona nĩ gĩcong'i kĩrũgamĩte kĩgongona-inĩ. Ũngĩgeria describe ũrĩa Magori Misabibu ũrĩa Pasuri ahanaga nĩ kũmaka ũngĩmaka. Kĩahanaga ũguo ũra imagine. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha.
Riu haha Babyloni ni yathire na ikihandwo andu magitahwo Ngai akihe muthamaki umwe hinya wa kuhota gutaha mabururi maingi na thinjiri Ngai magitahwo na ithanduku ria Ngai rigitahwo. Jeremia nionete uhoro ucio na ni moigaga uyu ndaturathagira maundu mega uyu Jeremia kwenda uragwo mamutaimaga nginya kanitha-ini tondu mageretie kurenga kanitha ukarema, mageretie ku register kanitha ukarema. Amen kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondu kiria kiari thiini wa Jeremia gitiari thiini wa kanitha, kiari thiini wa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku. Na agacoka hakoimira kamundu kangi o hau ibuku-ini riri itheru ria Ngai. Jeremia rari uhoro wa Babylon miaka 70. Ugakoiga tigai kuhenio. Ahujia ni amaheni. Ugai ameni. Nie ni njui thutha wa miaka iri ni mukuohorwo. Ngai aranjira. Yukani. Tadirikania kamundu kau getagwo atia. Jeremia akimuthikiriria. Akimenya tuting'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Ni muhenagio. Kou ni kwa divina. Kou ni kwa logi. Murathio gwa githiro wa Nding'ori. Theophilus. Kamutano na nirahingirwo. Kuhinga kanitha ni atia riu. Riu ucio ni undu riu hari ni. Ucio ni undu wa kunyinaini. Utagikigiria hunjie Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamuthuri arwaga na ciana. Muthuri muge ndame ya mai mothe. Ndarwa na ciana. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni muiguatha. Kamundu kau nako gakianirira na gakagea na followers. Gutiri kanitha tari murumiriri ari na rithe witu. Ona wa magori misabibu wale ona asirika. Ona wa kamundu gaka karata gaitu. Wale ona asirika na marakararia Jeremia mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akiratu umurero tigu ni miaka eno iri ai miaka 70 uyu wina miaka iri ndagagikorwo ru akiri na miaka 72 kwi maundu matangihotekeka ru arari horo wa matura mairige ati ni meguthererio ni mai riu kiriu ai ndege iria ciekuo riu irugamaga iguru no gakoma kuo ai ngioi ni chui mwina hinya ndo Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Andu ni mahoithitio mihianano. Andu marite makanywa magaturika no maraya marahura. Waganu wa Babyloni wa kigongona kihoi wa mihianano uyu Ngai ewira-ini. Igira thiini wa hema. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue laini ya kenda. Ningi muraika ungi wa gatatu akirumirira acio akiuga atiri na mugambo munene, mundu ainamirira nyamu iyo na mihianano wayo na etikira gwikirwo ruo ruthithi kana guoko, we nake ri ni akanyua ndibei ya marakara ma Ngai iria ithondeketwo thiini wa gikombe kia marakara make manene itari dukanie na mai. Ndibei itari dukanie na mai. Haha ni Ngai ni egututeithia ni tugwiciria uhoro ucio. Amen. Ni thank you Ngai, and thank you Roho Mutheru wa Ngai.
na nyarirwo na mwaki ona ũbiriti harĩ araika arĩa atheru ona gatũrũme. Tareke tũcoke thutha hanini thĩinĩ wa raini ya 9 tũthome kahora na karaini ga 10 tũthome kahora o tũgĩkenagĩra harĩ na ithe witũ. Ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko. Akorwo maandĩko maroiga ruoro nĩ thithi, akorwo maandĩko maroiga ruoro nĩ guoko, niĩ ndingĩcenjia kana ndute. Kũinamĩrĩra mĩhianano ĩinamĩrĩirwo kanitha-inĩ. Kũinamĩrĩra mĩhianano nĩ gũthũkia ciathĩ cia watho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũinamĩrĩra mĩhianano nĩ gũthũkia ũira wa mũtharaba. Bwana asifiwe sana. Atĩ we nake rĩ nĩ akanyua ndibei ya marakara ma Ngai ĩrĩa ĩthondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara make manene ĩtarĩ ndukanie na maĩ. Ameni. Ugai ameni nene. Bwana asifiwe sana. Na nyarirwo na mwaki ona ũbiriti harĩ araika arĩa atheru ona gatũrũme. No rĩrĩ tareke tũigue ũhoro wa ndogo thĩinĩ wa verse 11. Nayo ndogo ya kĩnyarirĩko kĩayo nĩ yambataga hingo ciothe tene na tene, na mationaga kũhurũka mũthenya ona ũtukũ acio mainamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo ona ũrĩa wothe wĩtĩkĩrĩte gwĩkĩrwo ruoro rwa rĩĩtwa rĩayo. Ameni. Katoliki 12 hau ũthikĩrĩrie mũno, tathikĩrĩrie verse ya 12 mũno. Hau niho harĩonekaga ũkirĩrĩria. Ugai ameni. Hau niho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre, nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesũ. Haleluya. Haha hena ũhoro. Haha gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkanitũcire itwenyure ngoro. Tondũ yakĩra njĩra nĩ kwemba. Nĩamu yanembera aingĩ marigwo. Aingĩ moragia ũhoro ũgumaga naku. Tondũ matirĩ mawenjera wega. Orote manĩtio jeno inyuĩ mũmĩũĩ. No Ngai yakwo we ndakĩkaga. Torugo rwana ngite kĩmera rũthiaga ũguo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Tathikĩrĩria raini ya 12 ngũcokerere tondũ hau rĩ nĩ hahũthũ nawe. No haha raini ya 8, ya 9, ya 10, ya 11 nĩ tũgũthoma tũgĩcokagĩra. Na nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa reference thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na ibuku rĩa Thaburi oko ndirahĩtia mũno. Nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ciothe ciĩ mũtwe na kĩrĩa kĩ mũtwe ngwĩraga kĩ mũtwe, kĩrĩa gĩtarĩ ho rĩ ngwĩraga ũgatigana nakĩo. Mwathani arogocwo tũgetha nawe. Tareke tũcokere raini ĩno ya 12 na tũthome hamwe na thauti nene. Onokorwo nĩ njũĩ ndigũkĩigua gĩthoma, no ta etĩkia nĩ twanyitanĩra hamwe. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre. Ugai ameni. Nĩ warĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesũ. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre.
Nĩ wale amamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuonekana haha hema-inĩ ĩno. No nginya ũtonye hema-inĩ ĩno wĩna ũkirĩrĩria. Nyambĩrĩirie gũkwĩra ũguo. Na ndakwĩrwo wĩtare gatagatĩ-inĩ ka airĩtu arĩa ũngĩ. Tondũ na mũhikanio kandatindire ithuĩ na ithuĩ tũheagwo rũgano. Mandatindire akĩmoria, airĩtu acio kĩigu mathire kũ? Nũ ũramona? Tugĩtagwo Nyakaro. Nĩ wonire Nyakaro ũrĩa mũkĩgu? Ũrĩa ũtagũraga matawa kĩrĩa? Maguta matawa. Ĩna githiri kuonete kamene gũkũ. Ũtoima na matawa na maguta. Matiethagĩrĩrwo. Haleluya. Uthamaki ũndũragwetherera. Mũrango wa hingo nĩ wa hingo. Bwana asifiwe sana. Nĩwonire mũirĩtu ũrĩa mũraihu ũrĩa winithagia kĩgoco wĩ ngingo ndaihu. Ũrĩa ũinaga gaita mata gũkũ nĩ muonire? Kĩathire kũgũra maguta matiorĩrĩirio. Okoreciria nĩ ũkũrĩrĩrio thamaki-inĩ rĩ. No waikara ũkirĩrĩria-inĩ na ũthingu-inĩ. Wakirĩrĩria maruo na mathĩna ũtorania nĩ waku. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromũhe hinya. Kanitha wa Ngai, Ngai nĩ amwendete. Kanitha wa Jesu Kristo, Ngai nĩ amũtoranĩirie. Jesu nĩ mũthamaki. Na kũgarũra kiugo gĩkĩ nĩ ndĩratinda ngĩrwo nĩ andũ atĩ to nginya guoko gwĩkĩrwo. Niĩ ndiretĩkania na inyuĩ. Ndigũthoma thiori cianyu. Thiĩi nacio na kũu. Thiĩ mũthomithie andũ anyu ũguo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene. Mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruoro thithi kana guoko. Na harĩ mũndũ ũbocirwo gũtũmĩra maandĩko maya. We nake rĩ nĩ akanyua ndibei ya marakara ma Ngai iria ithondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara make manene ĩtarĩ ndukanie na maĩ na nyarirwo na mwaki ona ũbiriti harĩ araika arĩa atheru ona gatũrũme. Ugai amen. Nayo ndogo ya kĩnyarirĩko kĩao nĩ yambataga hingo ciothe tene na tene. Na mationaga kũhurũka mũthenya ona ũtukũ. Ũcio mainamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo. Matihurũkaga, matũraga ikeno-inĩ. Macenjanagia ndege ta kĩrĩa. Magĩthiĩ mabũrũri ikeno gũkũ ikeno gũkũ ikeno. Macenjanagia ndege ta bethiti. Amen. Matihurũkaga makĩinamĩra mĩhianano ĩno. Nĩkĩo wonaga me Kenya mararora andũ maitho 7,000. Na kwanja no menya mwaheagwo namba 7 nĩkĩ? Etha muone nĩ Ngai tondũ andũ moĩ namba 7 nĩ ya Ngai. Iturakĩheo 7,000 waigua 7 ũkona andũ aya mena Ngai mũnene. Natirĩ wĩra nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kĩgongona kĩritũ mũno kĩhandĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha. Na ithuĩ tũtirĩ a kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Ũguo nyite ũrĩa ndoiga. Tũrĩ a kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe. O nginya cikaro citũinyarirwo. Nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu. Mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai matiendete Jesu. Mendetie bũrũri makanina. Woi. O mũkĩonagĩra. O kũrĩ na bacuri. Na kĩaretwo kĩrĩtwo bane. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
guku tuhuthagira kala ya brown ka brown kabahasha brown kala brown Ngai amurathime tuonane rucine eni thaa 11. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thiini wa thama 33 mwaraini wa 14 ekuga atiriri nake Jehova akimwira atiri niye mwene na niye gutwarana nawe na niye ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma orata witu nake